Thutha wa gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka, rĩu ateti meranĩire gũtabania kambĩini cia thayũ, ũndũ ũrĩa manyitĩrĩire atĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩrio nĩ ateti othe kuma mĩahũ ĩrĩa ĩrang'ethanĩra mwerekereiinĩ wa gĩthurano kĩnene. Gũkinyagia ũmũthĩ, ahũranĩri 7 nĩo mathũrimĩtwo nĩ komishoni ĩno kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti wa Nyandarua, arĩa nĩ hamwe na Faith Gĩtaũ ũrĩa ũratetera gĩturwa gĩake itĩna rĩa kerĩ, Wanjikũ Mũhũhũ wa Jubilee, Judy Nyambura Mũhĩa wa kĩama gĩa TSP, Naomi Kabaco na Monica Mũceke arĩa merũgamĩtie ta andũ kĩũmbe gatagatĩ kangĩ. Nĩ ndakena nĩ process ĩyo nĩ yathiĩ wega, ndĩrĩ na mahĩngĩca, gũtirĩ document itauma nayo, na rĩu nĩ ndatuĩka mũrũĩrĩri wa women rep thĩinĩ wa Nyandarua County na ndirarũgama na kĩama gĩa TSP. No njende kwĩra andũ a Nyandarua sasa niko na nitaenda mashinani na nĩngũthiũrũrũka nĩgetha majokie gĩtĩ gĩakwa kĩa mami mwega. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa twaranĩirie nao maugĩte rĩu nĩ kahinda ga gũthiĩ mũciĩ kwa mũciĩ magĩtaragĩria mũingĩ cioneki ciao, kuona kũrĩ na mabataro maingĩ marĩa aikari a Nyandarua marenda mathingatithio nĩ arĩa megũcagũrwo. Tũrore ũhoro wa ciana cia ngoriai, ũhoro wa atumia ndigwa, ũhoro wa andũ arĩa mena mawathe, arĩa makoretwo makĩrekererio kahinda karaihu mũno. Wa gũthomithia ciana cia orphan, wa kũrora ũhoro wa maĩ macukuru maitũ, mumenye turarĩ ihinda ritũ rĩa COVID. Maugĩte matiretigĩra gũthima na icoka, ona gũtuĩka morĩtie aikia a kura marongoreirie gũcagũra atongoria marĩ na cioneki cia kũmatwarithia na mbere. Na Judy arenda kambĩini cia thayũ na kambĩini itarĩ na irumi. Nĩtwauga tweherie na tuige thayũ, campaign na thayũ mũnene mũno, na tondũ mũcingi agakorwo arĩ ũmwe arĩa makahotwo magĩtĩkĩre meterere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.